Ũthiĩ agĩkorwo he mũndũ ũkĩheneirio nĩ ũrugarĩ, ngwĩraga ũrugarĩ wa mũrĩngĩti, ũrugarĩ ndũkĩrĩ indo, ũkĩroke mathĩre karĩime gatikĩhana gakĩrĩ mũhũ. Ĩtiga gũkorwo tũkĩarania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wacege, na tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte nĩ wa kamĩtĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa bunge, na no tũgũkorwo tũkĩhutia ciĩgiĩ COVID oro hanini, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya harĩa tũgĩkinyĩte. Tũrakĩigua itanda ciothe nĩ cihũrĩte, mathibitarĩ mamwe matiroya arwaru angĩ a COVID-19. Tũkũrora kũ ta a Kenya gwitũ kwega nĩkũ, tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria. No gatũrũ ka ũhoro nĩ atĩ wĩmenyerere, ĩkĩra mask, wĩyoge moko ũkiumagara, tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ, nĩ tondũ kwĩgita kwerirwo ti guoya. Ngetwo Maina Kĩhuma mũcere wa mbarĩ ya Mũtaĩ Mary Maathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa. Ngũnyite ũgeni tũkorwo tũgĩtereta twĩ hamwe, na ngũmenyithie ũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ atĩ twĩna ciringi 60,000, twĩna ciringi 100,000. Wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩoya kanya gaka, thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa paybill number, wĩkĩre namba ya 88383, account name warege kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100, nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 60,000, kana wanyita mũnyaka wĩhotanĩre ciringi 100,000, nĩ tondũ mbeca icio ciĩ gũkũ thĩinĩ wa mĩhuko itũ studio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnengereria andũ atatũ, erĩ mathiĩ na 60,000 na ũmwe akorwo akĩinũkia ciringi 100,000. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkaingĩra thĩinĩ wa kũmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa magathĩti-inĩ maitũ, na nĩgetha tũkorwo tũkaingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ. Okay, marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily nĩ ũhoro wĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa mbunge ya kĩbũrũri yegemainie na kana kamĩtĩ ya wa kĩhoto na watho nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩongererwo ihinda makĩria rĩgiĩ gũikia gabirũ riboti ya BBI, nĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtemanio thĩinĩ wa mbunge, ĩkorwo ĩkĩarĩrĩrio, thutha ũcio ĩkorwo ĩkĩnengeranwo kwĩ mũtongoria wa bũrũri, ĩkorwo ĩgĩkĩrwo kĩrore, thutha ũcio ĩkorwo ĩgĩkinyĩra mũingĩ. Kũragĩkorwo kwĩna njĩkaikanio kũrĩa mbunge, amwe makiuga atĩ mena ũigĩrĩrĩki ta mbunge gũkorwo magĩka mogarũrũku thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI, na amwe marakiuga mbunge ndĩkĩrĩ na ũigĩrĩrĩki kana ndĩkĩrĩ na kĩhoto oro gĩothe rĩa gũkorwo kana gĩa gũkorwo magĩka mogarũrũku thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI. Nĩ tũkorwo tũkĩaria ndeto icio na mheshimiwa, nĩ tondũ onake arakĩrĩ kũrĩa mbunge, tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩĩ kĩragucanĩrio, na mũno makĩria ndĩraigua itĩ ici 70 nĩ irehete warĩ mwarĩ, tũkorwo tũgĩkĩũrania gwitũ kwega nĩkũ. Okay, ũndũ ũngĩ wĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria nĩ atĩ ya Kenya gũkorwo rĩu marĩ na makinyĩte mũthia na magakorwo makĩyumĩria na njĩra nene gũkorwo makĩenda gũkorwo makĩheo njanjo ya COVID-19. Ta ũrĩa twagwetana Wangecira mwena wa Mbagathi, aikari nĩ marekinyirie na njĩra nene mwena ũcio makorwo makĩheo njanjo, thengia ya gũkorwo ti amwe arĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ a mũhari wa mbere gũkorwo makĩheo njanjo. Maragĩkinyia na njĩra nene atĩ nginya mĩhang'o ĩno ĩrambire gũkorwo ĩkĩrũgamio thutha wa andũ gũkorwo makĩrĩ aingĩ mũno makĩria, na marakiuga ĩkorwo nĩ ĩrakĩenderio andũ 100,000 rĩ, Wanjikũ nake ndakĩambe anengererio korwo arigitani tio magĩkĩrĩirwo. Na kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ arigitani nĩo magĩkorwo marĩ a mbere, ũhoro wĩgiĩ abithaa a ũgitĩri ũndũ ũmwe na arutani. No ũrĩa kũhana nĩ atĩ kũratuĩka ateti na onjoria makĩrĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo makĩgera njĩra cia Google na magakorwo makĩamũkĩra njanjo ĩyo. Icio ndũkĩhinyie karatathi-inĩ ka People Daily. Na ũhoro wĩgiĩ kambuni ya ndege gũkũ bũrũri-inĩ ya KQ gũkorwo ĩgĩthondeka hathara, ĩthiĩte hathara nene mũno makĩria ya ciringi 36.2 bĩrioni, ciringi 36.2 bĩrioni, marakiuga nĩ kumana na COVID-19, mũrimũ ũrĩa wakorirwo ũkĩrũgamia nginya ng'endo cia ndege ikĩamba kũrũgama kwa ihinda, na nginya cia gũkũ bũrũri-inĩ, to gũthiĩ nja wa bũrũri, nginya cia gũkũ bũrũri-inĩ ikĩamba kũrũgama kumana na marũrũ ma COVID-19. Koguo kumana na marũrũ macio magĩkorwo makĩaga gũthondeka baita, na gũtuĩka kambuni ĩno ndĩkĩrĩ na history ya kũthondeka baita, ndingĩkĩmenya rĩa mũico yathondekete baita kwarĩ mwaka ũrĩkũ, koretwo ĩgĩthondeka oro hathara. Na ici nĩcio ũraigua ona gũkĩrwo rĩu nĩ ciambe ithũrimwo werũ, nĩgetha kambuni ĩrĩa ĩrakĩmĩki hathara ĩkorwo ĩgĩkĩmenywo ũrĩa igwĩkwo. Wanjikũ to mbeca ciake ikorwo ikiũra kũra. Karatathi ga kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ Magufuli gũthiĩ na mbere na gũcakayo kũrĩa Zanzibar. Ndũrigũkorwo tũkĩhinyia ndeto icio makĩria, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ mareganĩte biũ na mĩtaratara ya gũkorwo magĩthingatithia mawatho ma ũgima wa mwĩrĩ na marĩa marutĩtwo nĩ ngwatanĩro ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ. Gũtirĩ andũ mararĩ na mask kũrĩa mwena wa Tanzania, kũrĩa Zanzibar gũtirĩ ona president wa ihinda ũrĩa ũrakorirwo ũkĩoereria kana ũkĩoerera wathani kuma kwĩ Magufuli, onake nĩ ũmwe wa arĩa marakĩagarara mawatho maya. Na kũu Magufuli atanakĩhurũka nĩ erĩga gũkorwo agĩkiuga atĩ bũrũri ũcio ndũkĩrĩ na COVID na nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũgĩtoria marũrũ ma COVID-19. Haya, ũguo nĩguo kũragĩthiĩ kũrĩa Tanzania. Mũingĩ wa bũrũri ũcio ndũrathingatithia mawatho ma COVID-19 kana mogima wa mwĩrĩ, ha ũhoro wĩgiĩ kwĩgita mũrimũ wa COVID-19. Ithuĩ ũrĩa tũngĩka no kũmahoera nyene na nĩgetha akĩmagitĩre. Ũhoro wĩgiĩ kĩgeranio no kĩrathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire, karatathi ga gatano na kũragĩtuĩka Makoha nĩ akĩũrĩtie borithi makorwo makĩiga ũgitĩri wa kũigana rĩrĩ twerekeire kĩgerio gĩa KCSE. KCPE ĩrakĩinĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩguo magũkorwo mena iratathi rĩao rĩa mũthia. Thutha ũcio arutwo a KCSE arĩa a form 4 nĩo magũkorwo makĩingĩra na nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na kĩgerio kĩao. Makoha rĩu arakĩendekithia thirikari ĩkorwo ĩgĩtigĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana na o ceceni ĩgakorwo ĩna abithaa erĩ a borithi nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa gũkĩigana. Oho nĩ orĩtie abithaa kana arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari honge-inĩ itiganĩte na arĩa mehokeirwo maũndũ maya megiĩ gĩthomo thĩinĩ wa ministry itiganĩte, ma ministers o ũndũ ũmwe na andĩki a karu matigĩre marutania wĩra wega nĩgetha kũgacĩrithia mũtaratara ũyũ, akiuga othe marutaga kana mararuta wĩra rungu rwa thirikari ĩmwe. Ũndũ itangĩenda gũtigĩrĩra nĩ atĩ wona waiya nĩ ũgũkorwo wĩ hatĩka-inĩ nene mũno makĩria. Karatathi kau ga gatano harĩa thĩ hena andũ marohirwo kĩoho kĩa mĩaka 200 nĩ tondũ wa kĩ? Ta thikĩrĩria. Arũme erĩ marohirwo, ũmwe arohwo kĩoho kĩa mĩaka 120 na mĩaka 8 oro mũndũ kumana na ũici wa kũhũthĩra kĩa hinya. Nĩkĩ maraire? Aya maraire indo itarĩ na kũrĩa irĩ kwanza, no marahũthĩrire gĩthũri na marohwo mĩaka ĩno yothe thĩinĩ wa njera. Gũkorwo makĩiya thimũ ya mũigana wa ciringi 17,000 ũndũ ũmwe na ciringi 3,000 cash, icio nĩ 20,000, ũndũ ũmwe na indo ingĩ okorwo nĩ ta tũbethi twa atumia na kandi ya Equity na KCB na kandi ya NHIF na kanotebook. Mwathani, atĩ indo icio ciothe cia 24,000, ciringi 24,000 iratũma arũme mohwo kĩoho kĩa mĩaka 120 na mĩaka 80. Rĩu nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Nĩ wega tugaga rĩa kĩrĩa kĩrĩ gĩaku cia werera ikĩnoragia mwena ũmwe na wakĩnyitwo nĩ watho rĩu ndũgũkorwo harĩa ũkĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ mũrũrũngano mũnene nĩ ũkuona karatathi ka 7 kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi. Ndigũcokera no tũgũkorwo tũkĩhutia hanini na mũhecimiwa igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marakorirwo magĩgĩthiĩ na mbere. Tũcenjie nĩgetha tũthiĩ mwena ũngĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka mangĩ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene. Ũndũ okay, mbunge ya bũrũri nĩ ĩraheirwo thikũ 10 gũkorwo ĩkĩarĩrĩria kana ĩgĩikia ndurumeni maũndũ megiĩ BBI. Tũgũkorwo tũgĩkĩũrania kana mena hinya wa gũkorwo magĩka mogarũrũku oro mothe. Ndeto ĩno noyo ũkũmĩona ngathĩti ya Daily Nation yegemainie na ũhoro wĩgiĩ njanjo ya COVID-19 na gũtiramenyeka nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Andũ 40,000 peke yake, andũ 40,000 no mamũkĩrĩte njanjo ĩno gũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Njanjo ĩno andũ 40,000 nĩ guoya menaguo kana nĩkĩ? Nĩ kwenda andũ matarenda kana nĩ atĩa? Ĩhingũrĩrwo andũ othe. Thoma karatathi ga 10 na ga 11 igũrũ rĩgiĩ njanjo ĩno ya COVID-19 na ĩrĩa rĩu thengia gũkorwo gwokire njanjo kuma 1,000,000 andũ arĩa makĩnengeretwo njanjo ĩno no andũ 40,000. Ndirakĩmenya nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na gũtuĩka nĩ wakĩona kũngĩ nakuo rĩu Wanjikũ nĩ arenda akĩnengererio njanjo ĩno okorwo andũ a ũgima wa mwĩrĩ matirakĩmĩenda, marigitani arigitani nĩ makĩnengere arĩa marenda na nĩgetha andũ makorwo magĩkĩgitĩra. Ngũgĩciria hau nĩ kwagĩrĩirwo gũkĩanĩrĩrwo ũguo okorwo mandagĩtarĩ matiramĩenda na arutani na maabithaa a ũgitĩri arĩa maramĩenda manengererio. Kambĩ ya Kakuma nĩ ĩratanywo, Dadaab na Kakuma nĩ ĩratanywo gũkorwo ĩkĩhingwo, ĩkoragwo ĩna ahoi toro kuma 500,000. Ũũ nĩ kumana na kũhagũka kwa ũgitĩri nĩkĩo kĩratũma maũndũ maya makorwo makĩendekithio nĩ thirikari. Kũragĩtuĩka kwĩna mũtaratara na mũbango wa kũhingĩrĩria William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Aya macoretwo haha nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, Mudavadi NC na Wetangula for Kenya, Gideon wa KANU. Atuĩka nĩ marĩ na gĩikaro kwarĩrĩria ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ruto agũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũhũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022. Tũkwaria ndeto icio tuona mahinda. Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard na kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ndũgamano kũrĩa mbunge cia BBI. Na ndigũkorwo ngĩtindĩrĩra oro hau, nĩ twakorwo tũkĩaria kũrĩa marakorwo makĩendekithia manengererio kanya makorwo magĩka mogarũrũku oro manini, no arĩa angĩ magatĩtĩrithia atĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩka ona gwĩkĩra gakoma, ona mangĩona handũ hatarĩ na gakoma matiagĩrĩirwo gwĩkĩra koma kana full stop, nĩ tondũ matiĩtĩkĩrĩtio gũkorwo magĩka ũguo na magĩrĩirwo kũmĩarĩrĩrio ta ũrĩa MCAs marakĩmĩarĩrĩirie na maramĩhĩtũkia kũrĩa kaunti kuma 43 irakorirwo igĩtĩkĩra ĩthiĩ kwĩ Wanjikũ na nĩgetha makorwo makĩmĩikĩria kura mamĩhĩtũkie kana makĩmĩgũithie. Ũhoro wĩgiĩ njanjo nĩ twarĩrĩria, nĩ ũkuona karatathi ka igũrũ hau marĩa maragĩthiĩ na mbere. Ndeto ingĩenda kũhutia ciĩ karatathi ka 20. Nĩ ciĩgiĩ ngucanio ya KTDA na mũrĩmi. Ngucanio ya KTDA na mũrĩmi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Arĩa marũgamĩrĩire KTDA merũmĩte kĩni na kuga matireherera, gũtirĩ kũndũ maragĩthiĩ, na gũkorwo makiuga mawatho marĩa magathĩkĩtwo na marĩa marendekithio atĩ nĩ mũgarũ na watho, na ũguo marakiuga matiabatiĩ gũkorwo makĩhamũrithio na gũkorwo makĩrũrũngana makĩregana na gũthurwo kwa arũgamĩrĩri erũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũgamĩrĩra itinga kana matinga ma macani. Ũguo nĩguo metagwo gwitũ, tugaga ithĩi cia kahũa, tondũ gwitũ nĩ gwa kahũa. Okay, ona gwitũ kũrĩ o Mũrang'a oro ũguo rĩ, kwĩ mahũa, kwĩ kahũa na kwĩ macani. Rĩu mũrĩmi akiunwo moko aunĩirwo mwena ũcio, no mũtongoria wa bũrũri nĩ erũmĩte kĩni na kuga no nginya mawatho maya makorwo makĩrutithio wĩra. Munya nake nĩwe njamba yake ya moko, na nĩ ehĩtĩte atĩ maũndũ maya mothe no nginya makorwo makĩrutithio wĩra. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we Wanjikũ, tondũ nĩwe ũrarĩma macani, ũkũinio nginya rĩ nĩ andũ aya KTDA? Tondũ magĩikarĩte hau mĩaka mĩingĩ na gũtirĩ ũndũ ũteithĩkĩte naguo rĩ, tũgũgĩtũrwo wani ndũmere meherere arĩa angĩ moke tuonega kũrĩ ũndũ mekũruta. Haya, tũrĩkie na ngathĩti ya The Star, ũhoro wĩgiĩ COVID-19 gũkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ mũno, kana arwaru a COVID-19 gũkorwo makĩongerereka na njĩra nene mũno makĩria. Mathibitarĩ nĩ maihũru, ũguo waigua tũkiuga wĩgitĩre, kwĩgita ti guoya, na nginya ma ICU rĩu kũratuĩka. Ngathĩti ya The Star ĩroiga atĩ wathiĩ kũrĩa thibitarĩ marakorwo makĩũrania nũ tũgwĩtĩkĩria athiĩ akahurũke, ĩ no mũhotereria mũno tu athiage, tondũ rĩu no nginya ũmwe akue nĩgetha ũcio ũngĩ ekĩrwo macini-inĩ. Ti gũkũguoyohia, nĩguo maũndũ maikarĩte, nĩgetha waigua wĩkĩre mask ũmenye kwĩgita ti guoya. Ke tũitigĩre hau nĩ tondũ wa mahinda, nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mũhecimiwa. Ndĩmũnengererie kanya kega nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria merĩ matatũ, nĩ tondũ akiumĩte o kũrĩa Metumi agoka nginya gũkũ studio nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake. Kũmenyithia nĩ na ciringi 60,000, ndĩ na ciringi 100,000. Jaza jaza, thiĩ thimũ-inĩ yaku, M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 883 akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ũtũme 100, nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 60,000, na wagĩa munyaka wĩhotanĩre ciringi 100,000. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ no nginya tũrĩhe mũndũ ũmwe ciringi 100,000 gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Paybill number 883 akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ũtũme 100, ũgĩe na mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 60,000 kana ciringi 100,000. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ, Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter nĩ @KamemeTV Kenya. Tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Kwarania nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira, na kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kworire tene. Tũkorwo tũkĩgarũrĩra tunanĩre njũng'wa na mũhecimiwa. Oh yes, ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ. Rĩu haha nĩ kunanĩra njũng'wa na mũhecimiwa.